Ciama o ũrĩa ndĩrageria kuga tũrĩ multi-party, na kwoguo ũhoro wa gũkorwo na ciama ikinyitana gwaka thirikari mũtaratara ũcio nĩ mwega, tondũ ũngĩrora rĩrĩa twaikarĩte tũrĩ thuti ĩmwe tu ta rĩu hĩndĩ ya KANU, ũhoro wa democracy itũ nĩ yathũkĩte mũno. Ona Jubilee rĩrĩa yokire gũkũ Central ĩkĩra andũ ũhoro wa gũkorwo ĩrĩ thuti, nayo ũhoro ũcio ndwathire wega tondũ gĩtiarekire ciama iria ingĩ ikorwo irĩ kuo. Gĩokire na ũhoro ũcio wa thuti, na kwoguo nĩ kuga kũrĩ andũ aingĩ mũno mahingĩrĩirio nja. Rĩu kwoguo maũndũ maya marekĩka rĩ, maũndũ maya marekĩka nĩ maũndũ mega tondũ nĩ makũhota kũhe mũndũ wothe nafasi ya kũhũranĩra gĩturwa kĩrĩa araigua no ahote gũteithĩrĩria mũingĩ nakĩo. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ gathĩna kamwe gũteng'eria tũmawatho ndagĩka ya mũico nĩgetha mawatho makahana ta mathondekagĩrwo mũndũ ũmwe. Rĩrĩa tũrauga atĩ political party bill ĩkendekithia atĩ kĩama gĩthuranage na register ya kĩama, tũkĩmenyaga atĩ wega atĩ thirikari ĩno ndĩkĩrĩte kĩgĩna gĩa kũhe kĩama mbeca. Ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ andũ a Kenya kahinda gaka tũtirĩ tũrakinya hau atĩ kuga atĩ kĩama kĩna register yakĩo. Andũ a Kenya nĩ mohĩgĩte, ti andũ a kũhenio ta ũrĩa mahenagio hau kabere. Nĩ mamenyete atĩ maũndũ maya mothe marokire tondũ BBI nĩ ĩraremire. Rĩu marageria tũmaũndũ tũrĩa mekĩrĩte BBI-inĩ mekĩre hau ũguo.